Kĩndũ gĩkĩ kĩrabatara ndigi. Rĩu gĩtikwenda ndigi. Rĩu kĩrĩthiaga gĩgĩkagwo atĩrĩrĩ, rũrigi rũrĩa ũkuona rũraihu. Gĩthiaga gĩgĩkagwo ũguo. Gĩcoke gĩkwo ũguo. Gĩkĩ gĩtingĩtuĩka kĩondo wa karitũ. We rĩu tigana nakĩo. Gĩkĩ gĩgũtuĩka kĩondo. No nyende ndĩririkanie ũrĩa ndekaga ndĩkaigua. Ĩno nĩ experiment ũreka kana nĩkĩ? Atĩrĩrĩ gaka-rĩ, ndonaga aciari magĩtuma. No gĩtikĩhana ũũ. We nĩ ũratuma kĩondo kĩngĩ? Niĩ ndagĩtumaga tene. Ngwenda gũkũhe ũhoro wa ngui. Ngui ĩtagwo dog. Dog. Haya, ndigiri ĩtagwo? Ndigiri ĩtagwo? Ndigiri tũtikwarĩtie ũhoro wa ndigiri ndũri. Ndigiri nĩnjũĩ ndigiri. No ngui nĩ dog. Ndigiri ĩtagwo donkey. Donkey. Ĩri. Nĩnderĩtwo. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũthiĩ na mbere kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Nĩtũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũtũheaga na njĩra ya kũraiki, gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment. Nĩtũkenaga mũno hingo ciothe na tũkaiga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Ũmũthĩ tũkire gũkũ mwena wa kũndũ gwĩtagwo Mathioya nĩ tondũ wa kwa Man Karitũ nĩkuo tũkire mũthenya ũmũthĩ. Otara mũrori wakwa ũkoretwo ũkĩmenya tũkorwo tũgĩthiĩ ikinya gwa ikinya nĩgetha tũkorwo tũkĩrora rũgano rwa Man Karitũ. No nĩwega ngũrikanie nĩ atĩ Prometo Limited meho nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kĩoneki gĩaku nĩgĩatuĩka gũkorwo gĩkinyanĩra na njĩra ya gũgũteithĩrĩria nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na mũciĩ waku. Prometo makwĩraga ndũrabatara gũkorwo ũgĩteceka ihinda inene mũno angĩkorwo wĩna kĩeya wathi gwa Prometo. Nĩmegũgwakĩra maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩhũtha. Ndũrabatara gũikara ũkĩrĩhaga rent ihinda inene mũno. Ũrabatara gũthiĩ gwa Prometo magwakĩre ume nyũmba ya gũkombora. Mbeca iria ũrĩhaga landlord-rĩ ũrĩhage nyũmba yaku. Rĩu ũtige gũtuĩka mũkombori, ũtuĩke mũkomborithia na no wake ona nginya nyũmba cia gũkomborithia. Itiga kwenda Prometo kũhetũkĩra 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe nao nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Gũkũ tũkire nĩ tondũ wa kĩ? Tũkire gũkũ nĩ tondũ twambĩrĩirie thabarĩ ya gũtigĩrĩra atĩ mũgũtwo Man Karitũ maũndũ make nĩ magĩrĩra na nĩ mũtũĩ kahinda-inĩ gaka as a family what we are doing kahinda-inĩ gaka. Tũkire gũkũ nĩ tondũ wa mũndũ wĩtagwo Karitũ. Karitũ thaa ici ekũrĩa mũndũ wĩtagwo SMEC Rehabilitation Center no arathiĩ na mbere na kũ-improve na nĩ njũĩ mafansi make nĩ mũkoretwo mũkĩmũrũmĩrĩra na njĩra nene mũno nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ make mothe nĩ matuĩka ma kũgacĩra. I have good news for you. Nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũkire gũkũ gwa Karitũ, Karitũ ndarĩ na mũciĩ na Karitũ nĩ atũhoire mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũmwe tũngĩtua gũkorwo tũkĩmwakĩra nyũmba ya rumu igĩrĩ na yoyo na mahiga, yarĩkia kuoywo na mahiga ĩcoke yoyo mabati. Rĩu good news kaharĩa ĩko no ũcoke thutha ũhũgũre kamera no tuonie mwĩroreri atĩ nĩ tuokire gũkũ gwa Karitũ na tuoka nĩ twahotire gwaka nyũmba ĩno. You can see the house is complete. Ĩno nyũmba nĩ nyũmba ya rumu igĩrĩ, nĩ hake rangi. Andũ arĩa meroragĩra tabarĩra citũ nĩ moĩ ici nĩcio colors iria tũhũthagĩra especially hĩndĩ ĩrĩa tũrakorwo tũgĩaka mĩako itũ. Koguo ĩno nĩyo nyũmba ya Karitũ, nĩ ya rumu igĩrĩ na nĩkuo tũkire gũkũ mũthenya ũmũthĩ na nĩ ĩrĩkĩte na nĩ njũĩ nĩ tũkuonetie. So nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũreka tũrĩkie mwaka ũyũ. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ-rĩ, tũkire gũkũ nĩ tondũ Karitũ rĩu ena nyũmba no rĩu mamu wao ndarĩ na nyũmba na nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũgĩkuonia ũhoro wĩgiĩ nyũmba ĩno ya mamu wa Karitũ ĩno. Nyũmba ĩno ĩtigĩtire hanini ĩng'aũkane na nĩkĩo gĩtũmire tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrutĩra nyũmba ĩno nyũmba nĩ tũgũtiga twatharia na twatiga nyũmba ĩno twamĩtharia tũmĩige thĩ nĩgetha tũthamie mamu wa Karitũ tũmũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno aikare gũkũ thĩinĩ, aikara kũrĩa thĩinĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩaka nyũmba yake nĩgetha twarĩkia nyũmba yake acoke nyũmba ya Karitũ icoke nake akorwo ima Rehabilitation Center nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ macio mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Ũmũthĩ tuoka tũrĩ ithuothe, CEO wa Prometo nĩ aroka, enjĩra nĩ gũka aroka, no tuoka gũkũ kwĩna mabundi, kwĩna andũ maratũra mbaũ kũrĩa nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twaruta wĩra ũcio, bundi haha agĩthondeka nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twambĩrĩria gũtharia nĩgetha tũkuonie wĩra ũrĩa tũkire kũruta mũthenya ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya transformation ya Man Karitũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Rĩu haha ũguo kwĩna nyũmba tũrabatara gwaka igĩrĩ, ũmũthĩ nĩ tũrambĩrĩria gwaka riko nĩgetha tũkorwo twĩna mariko merĩ. Tũrabatara gwaka nyũmba haha ũguo nĩgetha nyũmba icio ciothe nĩgetha family ĩno ĩikare ĩna thayũ na ikare njega nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe tũreka nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Kũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na mũtumia mwene mũciĩ nĩ agĩũka nĩwe ũyũ. Ndũgĩkĩngeithie mwathani arogocwo. Kaĩ na mbeca o haha? Ti mbeca nĩ gĩtambaya. No ũhonoketio nĩ mwathani? Naoru mwathani ahonokirie. Mwaka ũrĩkũ? Ahonokeire harĩa Iganjo. Kwarĩ mĩaka ta igana mĩthiru? Rĩu rĩ
Nieri. Ni nĩ ndaraire nginya atĩrĩrĩ. Ũcio nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake. Jesu nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake. Ndokĩra gũthiĩ Gaitheri ngacokie ngatho ũrĩa Mwathani anjĩkĩire wega. Harĩa iganjo niho ndahonokeire. Wahonokire iganjo kanitha thĩinĩ? Iganjo harĩa mũgũnda ũrĩa ũrĩ harĩa. Wahoirwo nũ? Wahoirwo nũ? Ndahoirwo nĩ mũtungatĩri. Akĩigua. Akiuga itoke? Wakĩigua. Niĩ-rĩ nĩ ndagĩtharirwo nĩ ndonire nĩ ndatharwo nĩ ndoyo nĩ Mwathani. Ndatuĩka mwana wake. Waigua nakwata rĩu-rĩ ngoretwo ndĩna Mwathani na ndiendaga kiuga atĩ rĩu naniĩ kũrĩa rĩu kwa Marenge nĩ ngũcoka. Ndũngĩcoka Misiri? Ndingĩcoka Misiri. Rĩu akorwo nĩ mũndũ ũranumire hwaĩ-rĩ. Hena mũndũ ũrakũrumire? Aca ti kũgweta ndĩrakĩgweta. Wanuma okorwo nĩwe wanuma-rĩ nĩngũkorokere kĩroko ndĩtigĩre Ngai ngũrie nĩ atĩa. Rĩu ndaga gwĩka ũguo-rĩ ndirĩ na Mwathani. Ĩni. Rĩu we ndũkuaga andũ? Aca ndikuaga. Rĩu ta rĩu mũthee nĩtũrambĩte kũnegenania nake haha. Tondũ ndamwĩrĩte hau ambe ehere haha ũguo. Mũthee rĩu mũroni na mũthuri wakwa. Rĩu ndĩrathiĩ kuo. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa kwa Marenge ndũgakinye kuo. Kwa Marenge nĩ gwa Caitani? Nĩ gwa Caitani. Rĩu hau ngũkwĩraga tiwe wiki. Rĩu ũgĩe na thayũ wa Mwathani. Ũthiaga kanitha na ndingĩona ũrĩ kwa Marenge ndingĩkena. Tondũ handũ hau harĩ ngĩranio. Andũ acio a Marenge mekaga ũguo-ĩ. Makorwo nĩ ta nyũmba matiraka ya kanitha. Handũ haha nĩ magathiĩ kũhoya kĩrĩra. Matigũthiĩ thibitarĩ mathiĩ kũhoya andũ angĩ kĩrĩra. Matirenda ndagĩtarĩ. Rĩu ndĩrera mũthee tigana kũu kwa Marenge. Tũrania na Ngai. Rĩu nĩrĩa ndĩraiguire athũka mũno-rĩ ndamwĩra atĩ mũciĩ ũyũ-rĩ niĩ ndakorire maitũguo kehu. Rĩu niĩ tondũ etagwo ta niĩ etagwo Wangarĩ. Rĩu nĩ ndacokire handũ hanja kehu. Rĩu we wĩ maitũ wao? Rĩu we-rĩ ũcokwo nĩ thayũ wanuma ndũkĩnjoya na igũrũ ũguo ndĩũkaga daily service. Daily service. Na rĩu we-rĩ ũcokwo nĩ thayũ warwara nĩ ngurumaga ũguo ngona mũthee nĩ arwarire niĩ ngoya indo ciaku ngagũtuĩrĩra ngagwĩka manene wariganĩrwo werwo nĩ Caitani ndũngĩmenya ũguo. Rĩu-rĩ tũgĩikio na atumia marĩ gũkũ nĩ ndamakanire kũranga nyũmba. Rĩu ũcokwo nĩ thayũ gũkũ nĩ gwakwa ndũrĩ hĩndĩ ũkanjoya na igũrũ ũguo gwaku niĩ gwaku ndingiuma na gwakwa ndũngiuma. Rĩu haha angĩkorwo nĩ kanyamũ ndĩnako akorwo nĩ kũrĩ kanyamũ ndĩratwara mũciĩ nĩwe ingĩhũrĩra hũti. Gwetha kũrĩ kanyamũ ga gũtwarwo mũciĩ. Mũthuri nĩekĩte ũhiki mũthuri wakwa. Ũtware kanyamũ. We nĩ wekĩte ũhiki we? Nĩ Gaitheri. Ĩkũ mbete yaku? Mbete nĩ ndateire. Wamĩteire nĩkĩ? Ndateire nĩ rĩrĩ ngĩkua makore. Haha gaciragwo. Ho gaka nĩ ndathondekete. Ngĩte. Rĩu-rĩ ngĩkĩmũra rĩu we tũrarũgamire harĩa Gaitheri-rĩ nĩgetha tondũ andũ arĩa atongoria matiarĩ ho-rĩ wariganĩrwo warũgamire nĩgetha weterere atungatĩri ucoke ũnjokie Misiri niĩ ndirĩ wa Misiri uma kũu nĩ ũgwati ũkũnyita. Rĩu-rĩ nĩtũkire gũkũ na tũkire gũkũ nĩ tondũ twarĩ na kĩrĩko nawe nĩma na tũgĩkwĩra nyũmba ĩno yaku-rĩ nyũmba ĩno ndĩikarĩte wega. Ĩno ti nyũmba njega na gwatuĩkĩte gũkũ kwĩna mbĩa pick up ng'ima nĩguo? Mbĩa-rĩ mbĩa itirĩ kĩndũ irĩaga. Mbĩa nĩ kĩũmbe kĩa Ngai tũtigane nacio. Mbĩa ndũngĩciũraga? Aca ndĩũragagwo. Rĩu nani no ngũteithie na njĩra nguhĩ ngwĩre atĩrĩ ũngĩona huko gwaku mũgũnda-rĩ ũthiĩ kũgũra ndawa. Kĩu nĩ kĩũmbe kĩa Ngai nĩ ũgũhĩtĩria Ngai. Ndũbatiĩ kũraga huko. Rĩu mĩrĩo-rĩ nĩkwere gũtigara-rĩ ngwacĩire gũtigara no ũrĩrĩa. Waigua rĩu mbĩa iroka gũkũ na nĩ wega tondũ kũrĩ andũ marokaga gũkũ magĩta karitũ no tũrĩka. Mbĩa yoyaga mboguo-rĩ nĩ kuona tarĩ hĩndĩ ya majeneti. Tarĩ thigari cioka. Rĩ koguo mbĩa nĩ cikoragwo ci security yaku? Nĩ thigari ciaku? Nĩ thigari ciakwa ndaikie na thĩna ona nginya mũtu wa kago nyikĩrĩaga ngacira thiĩ igũrũ igathiĩ. Gũkũ kwĩna mbĩa ta cigana ũguo? Rĩu niĩ ndiũĩ tondũ rĩu gwatuĩkire kwĩna mbĩa ta 2000. Rĩu niĩ-rĩ mbĩa niĩ tũrĩ kĩndũ cindĩagĩra ona harĩa irĩ-rĩ nĩho njikaraga ũguo ũgakoragwo wiki harĩa ndĩmwĩrĩte ikare. Ngera kahũni atĩrĩ mũtu ndũgũthamio. Mbĩa ĩkagwo atĩrĩrĩ we waca coka igũrũ ndĩ kĩndũ ĩngĩrĩa ndionete nĩ kĩũmbe kĩa Ngai. No aigua ndũgatinde ũkĩgũrĩra huko ndawa.
Karambe ya ndawa nĩ kweteria Ngai. Nĩ kweteria Ngai. Nĩ mĩmera ya Ngai. Nĩ ta mũtĩ ũyũ wa Ngai. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩtũmire tũke rĩ tũkire nyũmba ĩno tondũ tũkwenda kũmĩmomora na Jose no wambĩrĩrie kũmĩmomora tũtirĩ na thĩna nayo. Rĩu nĩgetha tũgũthamie tũgũtware kũrĩa nĩgetha na ithuĩ twambĩrĩrie nĩ tũkũrehera itanda ciĩ njĩra nĩ igũka na cioka ndigũgwĩta nĩgetha twamũkĩre itanda. Nguga Mwathani arogocwo mũno. Amen. Tondũ mũgĩũka gũkũ rĩ nĩ Ngai nĩamũtũmire. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ kũndũ kũu ti kwega ũkai mũgathondeke kũrĩa gũthũku. Kenaga nĩ ũhoro wanyu mũno. Mwathani agocwo. Rĩu ngwenda rĩu rĩ wĩingĩre kũrĩa ũcoka nyũmba ĩno yaku ũcokanĩrĩrie indo ciaku rĩu ciambie kuma nja. Ngĩrakĩingĩra niĩ ndĩ haha. You understand? Nĩ uiguĩte ũhoro wa Promito Limited? Promito mekaga atĩa? Harĩ handũ heragwo atĩrĩrĩ nĩgetha na ningĩ kũruta gathũngũ kanini. You are very sorry. You are very sorry. You are very sorry. You are very sorry. Sawa gĩthondeke indo kũu ũguo ciume nja na nĩgetha gũkũ kwambie gũbangwo wega. Haya, thank you mũrori wakwa nĩ tũka gũkũ na nĩ twambĩrĩria wĩra nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ twaruta wĩra family no tũtige nĩ twamacenjeria ũtũro. That is what we do as a family. Ũguo nĩguo twĩkaga nĩgetha gũtiga nĩ twacenjeria mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno. CEO wa Promito nĩ egũka haha twambĩrĩrie kari nĩ kwambia kuonia andũ mambĩrĩrie gwatũra mbaũ kũrĩa twambĩrĩrie gwaka twambie kũmomora nyũmba nĩgetha tukiuma haha maũndũ mothe makorwo me mega. Thank you so much, God bless you. Karibu sana. Wakarituka. Haya, wajia nĩ ndũ ĩno nĩ ndũ ũratuma ĩno. Gĩkĩ nĩ kĩondo. Kĩondo kĩhana atĩa? Gĩatumia. Ikondo rĩu karagita ĩtegũtukire batigi marĩa magĩtumaga kĩondo. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩka kĩrarĩka gĩkĩ. Nĩ kĩondo kĩrarĩka atĩa? Gĩkĩ nĩ kĩondo. Tondũ ndonaga maitũ agĩtuma. Ũka. Njũkire. Ũka. Rĩu rĩ kĩondo gĩkĩ kĩrabatara ndigi. Rĩu gĩtikwenda ndigi. Rĩu kĩrĩthiaga gĩgĩkagwo atĩrĩrĩ rũrigi rũrĩa kuona rũraihu. Gĩthiaga gĩgĩkagwo ũguo. Gĩcoke gĩkwo ũguo. Gĩkĩ gĩtingĩtuĩka kĩondo wa karitũ. Rĩu tigana nakĩo. Gĩkĩ gĩgũtuĩka kĩondo. No nyende ndĩririkanie ũrĩa ndekaga ndĩkaigĩte. Ĩno nĩ experiment ũreka kana nĩkĩ? Atĩrĩrĩ gaka rĩ ndonaga aciari magĩtuma. No gĩtikĩhana ũũ. We nĩ ũratuma kĩondo kĩngĩ? Niĩ ndagĩtumaga tene. Gĩti ũndũ itarĩ na makongo marĩa ndakũrũraga mũciĩ. Ndagĩtumaga kĩondo. Rĩu gĩkĩ nĩ gĩgũtuĩka gĩtigĩtie kĩ gĩkĩ? Rĩu gĩkĩ rĩ nĩ gĩa kuonania ũrĩa gwekagwo tene. Ti kĩega kĩo. No mũndũ ndũĩ nĩ agĩikaraga akĩnogoraga twara. Handũ ha wĩikara wĩ idle. Gũtuĩka gũthiĩ kwĩragwo atĩrĩ na gĩthũngũ. Idle mind is devil's workshop. Tauga ũguo. Idle mind is devil's workshop. Uga ũguo. Idle mind is devil's workshop. Thank you. Kana kanini getagwo atĩrĩrĩ. Baby. Gaciarwo nĩ ahiki. Maĩ nĩ wota. Maĩ nĩ wota. Kana kanini nĩ baby. Namo maĩ. Nawe rĩu ũrĩ hau rĩ wĩtagwo girl. Niĩ ndĩ girl. Boy. Rĩu niĩ ndĩ boy. Wĩtagwo boy. Ona ũrĩa. Kahũ nĩ boy. Mbeca nacio nĩ mani ona ndũtithio kĩnogia. Mbeca nacio nĩ mani. Gĩcokerio mani. Ndatiga hau tondũ ĩno nayo ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Ĩno wĩkĩrĩte. Ĩno rĩ ĩno amba ũtigane nayo. Tigane nayo. Yabe ndigane nayo. Rĩu ngwenda ũkũhe ũhoro wa ngui. Ngui ĩtagwo dog. Haya ndigiri ĩtagwo? Ndigiri tũtikwarĩtie ũhoro wa ndigiri ndũri. Ndigiri nĩ njũĩ ndigiri. No ngui nĩ dog. Ndigiri ĩtagwo donkey. Nĩ nderĩtwo. Ndaigua. Mbeca cicokerio mani. Njokerio mani. Ũyũ ũrĩ harĩa mũtumia ũrĩa rĩ wĩtagwo my plate.
My plate. My bread. Ore haria yetagwo my plate. My bread my friend. Na githungu. Ni gwetagwo. Kawathomete we. Ye mwenda. Etagwo my plate. Rĩkio rĩrĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ta rĩu mũthuri waku rĩrĩa ari ho rĩ, ũngĩmwĩta atĩa? Ũngĩmwĩta atĩa? Mũthuri. Mũthuri rĩrĩa ari ho rĩ. Mũthuri ũngĩmwĩta atĩa? Mũthuri nĩ njoĩ no ndũkĩno kahana ta ndĩrariganĩrwo no ici nĩ ida ndarutagwo nĩ baba icio ndagũtarĩria baba ũrĩa ũnjiarĩte. Maĩ nĩ wota. Maĩ nĩ wota. Tauga wota we. Wota. Wota. Wota maĩ. Maĩ nĩ wota. Kĩndũ kĩngĩ? Iria narĩo nĩ milk. Iria nĩ milk. Iria nĩ milk. Cukari wĩtagwo atĩa? Sukari wĩtagwo atĩa? Sukari iria kana sukari no iria nĩ milk. Sukari nĩ sugar. Sugar. Sukari nĩ sugar. Sugar daddy. Sukari nĩ sugar. Uga sugar daddy. Sugar daddy. Thank you. Tukire gucerera mũtumia ũrĩa kuo wega nĩ ratũmicĩte. Nĩ marĩ. Njaugaga atĩrĩrĩ kana tũmaikara mandiga gĩcang'u. Njauga atĩ handũ haha mũhate guothe. Nayo nĩ kũgwera agwa. Nyũmba ĩno yaku? Gotana marima. Njauga atĩrĩrĩ andũ matitherie oro rĩmwe. Mũgĩtherie. Njauga Ngai amwarĩrie mĩhaka. Nĩ ũratũhoera? Ĩni. Kaingĩ ingĩkira. Apana. Wĩraga mwathani atĩa? Mũtũmĩtwo nĩ Ngai. Ũke gũkũ gwakwa. Wĩraga mwathani atĩa ũgĩtũhoera? Ngai amwarĩrie mĩhaka njĩkĩte ũguo. Mũrĩme gũkumia. Nĩ ũru. Aca ti ũru. Wewe mũtumia akenete ũmũthĩ. Rĩu ndeka ũguo ngauga atĩrĩrĩ. Mũgĩthiĩ na kũu njĩra rĩ. Ũkonaga indo nyingĩ Ngai agakũnengera. Angĩkorwo nĩ gwakwa woka rĩ. Woka gũthondeka rĩ. Ngai akuongerere mũno. Na mũrĩmage gũkumia. Mũrathiĩ rĩ. Mũgathiĩ mwĩna ngwatanĩro ya Mwathani. Tũgathiĩ na ngwatanĩro ya Mwathani. Nĩ kũhoera hoya. Ndũkambe kũingĩria nyũmba ici. Rĩu ũkwenda njĩke atĩa? Wĩke atĩrĩrĩ. Ĩno nĩ kaĩra ĩna ndoro ĩno mĩtũngi. Harĩa uma wanyita ndoro. Harĩa uma. Ĩno karĩ kwa njĩra ũrenjeirwo. Aca. Haha ũyũ wataha maĩ rĩ. Tarehe indo ciake. Ici nĩ indo ici rĩu. Ici nĩ indo ciaku. Indo ciaku ici. Ta cioe na igũrũ. Toka maitũ. Toya. Kaĩ urugaga na indo ihana atĩa? Rĩu naniĩ rĩ, ndũĩ rĩu naniĩ mũndũ nĩ aratahĩkaga ũũ nĩambĩte gũcokereria gĩko. Gũcokereria acokererie gĩko, arĩ hĩndĩ aratahĩkaga. Rĩu ũkwenda atĩa? Rĩu indo ici rĩ wambe ũcige harĩa nja. Wambe ũcige harĩa nja. Nĩgetha rĩu tũkĩingĩra nyũmba no nginya twambe tũkĩhoere nyũmba njerũ. Ĩni. Koretwo cambĩti, ararĩ na mathĩna ũyũ. Nĩ arambĩte gũkorwo nĩ caitani aracamũra nguona gũkũ barabara. Nĩ caitani ũramũcamũrĩte? Acio ithĩ ti caitani arĩa mathiaga ũguo, ngwĩraga mathiaga ũguo. Ta igana rĩa mbũgũ. Kaya rĩa ndwega acio. Rĩu nake Kagoni agerie mũno gũtwara mwana ũyũ thibitarĩ agathondekwo ritho. Ritho rĩrĩa gũthĩirwo harĩa kamũndũ agĩthiĩ thukuru. Rĩu ũkwenda njĩke atĩa? Rĩu rĩ indo ici rĩ cige harĩa nja. Tũcige harĩa nja. Na atumia arĩa mehoka mamũteithĩrĩrie moke tũmũteithĩrĩrie. Mũtumia ũcio ũngĩ. Kamande. Thiĩ harĩa, thiĩte harĩa ũguo. Nake rĩmwe nĩ arehaga haiti. Mandangĩte na gũkũ ũguo. Na gũkũ. Thank you tũgagũcokeria ngatho nĩkĩo tũgakũruta wĩra ũcio. Nĩgetha wĩra ũcio ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩthakara na nĩ njũĩ nĩ tũkũruta wĩra mwega nĩ tondũ Ngai nĩ atũrehe tũrute wĩra gũkũ. Nĩ ma andũ nĩ maikara maũndũ-inĩ mai. Icio nĩ ũrugagĩra? Ici tiranacio. Niĩ ndiuma haha. Ndiuma hakuhĩ. Kaihana atĩa ici marĩ Ngai? Atĩrĩrĩ. Rĩu ũyũ ararĩ mũrwaru mũno ũyũ. Ũyũ nĩ handĩhoya. Rĩu hatia gũtara indo nĩ ngũthambia. Ararĩ mũrwaru kũ? Hĩndĩ arahũrĩirwo harĩa kanitha-inĩ. Ũyũ. No rĩu ndathiaga nĩ twamũkanirie anga athiaga? Ũka haha kahũni. Nĩ athiĩte. Ndũke? Athiĩte. Ũka. Ũka. Ĩni ũka haha. Rĩu rĩ kaburana gaka ũrarutire kũ? Aka nĩ kaburana gaku? Nĩ gakwa no ndingĩkĩmũtunya ũyũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha nĩ twamũkanirie gũthiĩ. Nĩ athiaga? Ithe ti ndirakwĩra nĩ arathiĩte oro rĩu kiumia gĩkĩ.
Arafu arahurwo. Aragũthwo rĩu aragũthwo guoko. Aragũthirwo kũ? No ũrakũgũthire kahũni. Ndũthiĩte ii? Nĩathiĩte. Tondũ akinya kĩngũra akĩrĩraga. Ũyũ akĩrĩraga? Ĩno nĩ ĩrarĩ yakwa ĩrarĩ ya mwarĩ wa ithe witũ. Niĩ ndĩramũhe. Nĩ araheha thikũ ici. Kaĩ ndeka ũru. Tũkũmũteithia nĩ egũteithĩka. Thiĩ ũikare harĩa guo kahũni. Haya, thank you. Nĩ twoka gũkũ nĩgetha tũrute wĩra ũcio na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Thank you Kahari, God bless you. Achangamkĩte ii? Achangamkĩte. Aiga maĩ metagwo atĩa? Water. Beta nĩ money. Ngui nĩ kĩ? Dogs. Ũmũthĩ akenete mũno. Akenete mũno. Jimmy, karibu sana. Asante sana. Promito mũrĩ o kuo? Ithuĩ tũrĩ o kuo wega. No tũratindĩka. Na no tũrakĩra andũ. Na ona gũkũ kwa Karitũ nĩ twoka kũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa ũtigarĩte. Ithuĩ tugĩte mũndũ ũtekũgĩa gwake. Na mũndũ ũtegwaka nĩ mũndũ ũrenda. No mũndũ ũkũmenya ũhoro wa Promito rĩ. Oke tumwakire. Na nĩ kũrĩa gũtikĩrĩ maũndũ maingĩ orona hanini. Mũbango nĩ mũhũthũ. No kũhingũra account. Kũigĩrĩra 30%. Na ithuĩ tũkũhe 70%. Ũgĩe nyũmba yaku. Agũkombora. Weherere. Wenda cia gũkomborithagia ũgĩa. Wenda cia gwĩka atĩ. Wenda ciaku yaku ya gũikaraga nĩ ũkũgĩa. Arĩa marenda gwaka cia kwendia. Maithe kwĩna andũ aingĩ mũno ndĩrendaga gũkwĩra ũhoro ũcio. Kwĩna andũ aingĩ mũno rĩu maraka mamenyete kuongerera share value. Ũkambĩrĩria ũgaka kĩa wagũrire rĩ, ũgaka nyũmba. Waka nyũmba rĩ, ũkendia. Na wona twambanĩrĩrie na ithuĩ tũgakwenderia. Tondũ na ithuĩ nĩ tũragio mũno nĩ andũ aingĩ mũno matũragia kana twĩna mũciĩ kũna, twĩna nyũmba kũna. Rĩu ndũĩ kwĩ mũndũ ũtendaga gweterera. Kwĩna mũndũ ũtendaga gweterera. Ithuĩ tũgakwĩrĩra o kũu. Tukauga nĩ tũgũkwenderia kũna. Kana he customer witũ ũrendia kũna. Ta rĩu mũthuri no aniririkana nyũmba ĩrĩa ndakona ya Kabati. Nĩ ĩkoretwo ĩkĩũrio mũno. Na rĩu nĩ ĩrendio. Nĩ ndakwĩrire hakuhĩ mũno na barabara. No nire hau hakuhĩ mũno na bara. Highway ĩrĩ haha. Na mũciĩ ũrĩ hana nĩ 4 bedroom. No ũyũ ũrĩ na nguo ena ngui ndungu. Ũrĩithĩtie ngui ndungu ĩ? Ya wa maguta. Nĩ nguo iria ĩtagwo dog. Rĩu Jimmy, mũndũ wothe ũrenda gwaka oka gwa Promito, it is sorted. Mũndũ ũrenda gwaka. Ona hau korwo thĩna wake no mbeca tu na andũ akũmwakĩra. Bata nĩ akona handũ ha gwakwo. Nĩ bata nĩ akona handũ ha gwaka. Na arĩ na matanya ma kũgĩa handũ hau. Tondũ ona no ũkĩhingũre account wa ũsavage oro kahora oro kahora. Pole wambĩrĩrie gũsave oro ũguo. Ũrĩa ũngĩkorwo bangĩte. Ithuĩ tũgũgwakĩra. Mũndũ wothe ũrenda gwaka. Promito nĩ kũhingũrĩtwo mĩrango nĩ tondũ wake. Mũtumia ũyũ nĩ twaigire nĩ tũkũmũtarĩria ũhoro wĩgiĩ Promito nĩgetha atuĩke agent wa Promito. Tauga Promito Limited. Promito Limited. Yes, nĩ aranyita. Uga delivering the promise. Deliver the pledge. Tamũtarĩrie mũtaratara wa mũndũ ũrĩkũ gĩũka gwa Promito nĩgetha anyite. Rĩu Akaritũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩũka kwa Promito rĩ, nĩ mũndũ ũrenda gwakĩrwo. Uga mũndũ ũrenda gwakĩrwo. Mũndũ ũrenda gwakĩrwo. Na ndarĩ na mbeca. Ndarĩ na mbeca na ndarĩ na andũ a kũmwakĩra. Ũcio no ike kwa Promito. Atĩ mũndũ wĩna kĩ? Gwakĩrwo. Mũndũ ũrenda gwakĩrwo na ndarĩ na kĩ? Ndarĩ na kĩ? Na mbeca. Na kana andũ a gwĩka atĩa? Kana andũ a kũmwakĩra. Andũ a kũmwakĩra. Then akinya kũu gwa Promito egwĩka atĩa? Akinya kũu gwa Promito ahingũre nyamũ ĩtagwo construction account. Account. Gwa construction account. Account. Gwa construction. Construction. Construction account. Construction account. Ahingũra construction account. Tũcoke tũthiĩ site visit. Site visit. Nĩ ũranyita? Wona ahingũra twathiĩ site visit tũcoke tũke tũgũthondekere bill of quantities. Bill of quantities. Tũcoke tũgũthondekere rĩrĩ. Architectural drawings. Architectural drawing. Wewe nĩ athome. Nĩ athomete nĩ mũndũ mũthomu. Eko nĩ iga dog rĩ. Na structural drawings. Dog. Structural. Drawing. Drawing. Ora arĩkĩrĩria ũguo rĩ. Rĩu tũcoke twambĩrĩrie rĩu gũgwakĩra. We wethe 70%. Ithuĩ Promito makũhe 70%. Cigana? Uga 70%. 70% ũguo. 70%.
nawe wethe 30%. 30%. Rĩu twambĩrĩrie gũgwakĩra nyũmba nginyagia tũrĩkĩrĩrie yothe ũrĩa rĩu tũrenda gwĩka na Karitũ ndĩrakĩrĩkĩrĩire ha rĩu ona nĩguo tũkwenda tunie mwĩrori Jim, thank you for coming na andũ othe customer othe a Promito no tũgacokia ngatho Jim nĩ tondũ wa gũka. Andũ makoretwo makĩona Karitũ rehab na nĩ tũkorwo tũkĩra Karitũ nĩ tũmwakĩire nyũmba. You can see the house. Nyũmba ĩrĩa ũramĩona ĩhana ta nyina wa Karitũ. Ndutige kũnjĩra ndĩrona mũgeretie mũno atĩrĩrĩ mĩhaka nĩ Ngai. Amen. Amen. Mwatũmirwo gũkũ nĩ Ngai gũkumia mũkĩrwo nĩ Ngai mũke tondũ kũrĩ kũndũ kũhĩtanu nĩguo kũhana nĩguo njugaga. Maybe Jim no tũthiĩ harĩ guoro hanini tu tuoka gũkũ nĩgetha ĩno nĩyo nyũmba ya Karitũ. Jimmy kono uririkane rĩ, if you remember very well, Karitũ igĩte ekwenda nyũmba yoyo na mahiga merĩ, yoyo ikĩoya ihiga rĩmwe na mahiga merĩ, agĩcoka kĩo kũu kũngĩ yambatio na mabati ũrĩa igĩte. Kĩndũ kĩrĩa aigire twĩkĩra nĩ tũgwĩkĩra nĩ kĩoro thĩinĩ, aigĩte twake kĩoro gũkũ thĩinĩ. Rĩu ningĩ nĩ atĩa kaĩ mwacoka ndakũrire nja rĩu tũrona nĩ tũtinekĩra ahikagwo nĩ kahinda ningĩ ngũka ngi na nĩguo mũgĩkĩte wega gũkũ nja-inĩ. Rĩu rĩ nyũmba ĩno ya mwĩroreri atĩrĩrĩ rĩu wa Karitũ ndangĩ understand atĩrĩrĩ kĩoro kĩngĩkorwo atĩa nyũmba kĩngĩkorwo thĩinĩ nyũmba we nyũmba yaku no wende tũgwakĩre kĩoro nyũmba aca gũkũ nja niĩ ndingĩhota mũndũ nĩ anyitagwo nĩ kahinda ningĩ rĩu haha hagacoka mũndũ nĩ agĩaga na mũgeni rĩu ũkuona handũ hau nĩ hagĩa ta kĩndũ ta ngi niĩ ti haihu ĩkagwo ũguo nĩ gĩkagĩrwo maĩ gĩgafurashwo gĩgathiĩ nĩ rĩ wathiĩ we kĩoro kĩ nyũmba thĩinĩ? Aca ndiĩ ndathiĩ. Nĩ rĩ wakĩona? Ndiĩ ndathiĩ nĩ ndĩkĩonete no ndĩ mũndũ ahota kũhĩkwo nĩ kahinda ũguo ningĩ handũ hau hahĩtane gũkũ nja-inĩ. Rĩu wa Karitũ ararigwo atĩrĩrĩ kĩoro njana gũtihũrĩte moka gũkĩingĩria nyũmba nĩkĩ? Nĩ gĩakĩ kĩoro. Ũguo kwenda gĩa kuona ona kwenda gĩa kwenda. Nĩ twĩ na gũkũ Kairie. Etagwo nĩ mave baba atĩrĩrĩ don't be silly. Atera gwatea? Etagwo nĩ baba atĩrĩrĩ don't be silly. Ikara haha ũguo. Ateragwo don't be? Etagwo don't be silly. Ũguo nĩ kwĩrwo atĩa? Ti wĩra atarakĩruta rĩu. Akerwo ũguo nĩ don't be silly nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩrĩrĩ rĩu ũyũ rĩ nĩ tũragwatania ngwacio na nĩ gũthiĩ arathia karamu. Rĩu baba akĩmwĩra don't be silly na serious. Mbeca nĩ mani. Mbeca nĩ mani. Gũthiĩ mbeca nĩ mani. Mbeca nĩ mani. Mwana mũnini etagwo Baby. Baby. Rĩu wa Karitũ kĩrĩa gĩtũmire tũke gũkũ rĩ. Niĩ nĩ mweka wega kago niĩ ndaugaga kaĩ wariganĩirwo. Ndariganĩirwo. Nĩ kũgwera gwa. Tũtingĩriganĩrwo na Karanja. Rĩu rĩ Jimmy we thank God nĩ twendaga ku update eroreri itũ. Eroreri itũ o tũguo tũramwĩra gũkũ ĩno nĩ nyũmba rĩu nĩyo nyũmba ya Karitũ. Ĩno nĩyo atũraga akĩũragia ũhoro wayo. Nĩ nyũmba njega mũno. Nĩ tũramwĩria nĩ ta mũriũ ahana atĩa? Ahana atĩa? Agĩrĩte mwanake. Nĩ enjirwo. Nĩ enjirwo. Na ngori kũma ndahutagia. Ndahutagia. Onake ndĩmuonie mbica nĩ. Ng'aro. Ndario na kũnora. Nĩguo. Nĩ mwana. Agĩrĩte. No ko nĩ mathi kĩongo. Rĩu nĩ wakĩmuona haha nĩwe wĩ gatagatĩ twĩ nake. Ũyũ wĩ gatagatĩ. Reke ndĩmuone. Ũyũ wĩ gatagatĩ mũraihu. Nĩwe ũcio. Nĩ biũ. Nĩ biũ. Ndiakĩgũtha rũhĩ. Ndona mwanake nĩ mũmũteithĩtie biũ. Na nyũmba yake nĩ tũmwakĩire. Rĩu Jimmy tũkĩte gũkũ nĩ tondũ rĩu twĩke update no nyũmba yake no ũrĩa kĩrĩ thaka. It's a very beautiful house. Na nĩ njũĩ Jimmy rĩu tũrenda gwaka nyũmba ĩrĩa ya mũtumia ũyũ. Anjĩra nĩ kũrĩ na mbĩa no mbĩa itiũragagwo nĩguo woiga. Nĩguo ndakwĩra. Nĩkĩ? Nĩ kĩũmbe kĩa Ngai. Tigana nacio. Ti wega. Tembea na huko. Wakorwo nĩ kĩndũ uma nakĩo kĩa kũruga kana mũtu ikara harĩa mũtu ũcio rĩ harĩa mbĩa ĩrahĩtũkĩra mbĩa rĩ nĩ gũthakagĩrwo na ti kũgũthwo kauga waca.
gathiĩ igũrũ. Waigua? Huko Ngai. Huko rĩu nĩrĩo rĩ. Tiga ũtuĩka mũragani. Rĩu okorwo nĩ wathiĩ kũgũrĩra huko ndawa, wauga nĩ gũthiĩ kũgũrĩra huko ndawa na hĩtĩria Ngai. Waigua? Gwake ũgũkĩra. Wewe ndio ndĩigua handũ. Atĩrĩ. Watua atĩ nĩ wathiĩ kũgũrĩra huko ndawa. Nĩ wahĩtĩria Ngai. Gwake ũgũkĩra icio igũtigia. Atĩ icio cigũtigia nĩcio kũrĩa. Ndengerira. No waigua? Mĩhianano ya Ngai. Rĩu ĩhana mĩbathimo ya Ngai gũkũ nja-inĩ. Tiga nayo. Mbeca ũthiĩ ũkagũre ndawa. Wathiĩ mũgũnda no ũrĩenjaga ngwacĩ. Ĩrĩa nayo nĩ hũtu. Okay, ikara haha Wakaritũ ndagĩka ĩmwe. Jimmy hena kĩũria ngwenda gũkũria nĩgetha andũ arĩa mara. Ndio twamũrehera twake. Reke tũtũmane tuoyagwo. Nĩ tuoyagwo. Rĩu kĩũria kĩmwe ndĩrenda gũkũria nĩ atĩ kwa Wakaritũ. Reke wamba wone. Amba tuindo tu. Ndĩrenda atĩrĩrĩ. Kĩndũ kĩmwe ndĩrenda Jimmy tũtarĩrie rĩ. Ndũĩ. Teka. Ikara haha Wakaritũ. Ikara haha. Rĩu Jimmy kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera na meciragia Promito rĩ. Promito nĩ itonga theri. We think of atĩ nĩ itonga ciakagĩrwo nyũmba nene. Who is the target customer wa Promito Limited? Nĩ mũndũ wothe. Mũndũ wothe nginyagia mũndũ mũnini rĩ. Mwarĩ wa maitũ. Akĩgate don't be silly. Abohorera Wakaritũ. Don't be silly. Arutaga wĩra wa thũmbũ. Gwa thũmbũ. Nĩ waigua? Ikarĩte Nairobi mũno. Hĩndĩ wanjũragia kaĩ watũrwo matu. Ndarĩ na mindoni hĩndĩ ĩyo. Kweli ndoragia kaĩ matu gũkũ matũrwo. Na tũtigĩkũrehere tũmindira. Rĩu nanyu nĩ mũrĩndehera o kahora nĩ mũrĩndehera. Na wohwo njuĩrĩ. Waigua? No wende kuohwo njuĩrĩ. Nĩ kuohora njohorete nĩ nĩmaga kanyiti ũguo. Nĩ ũraigua kagoni. Gacokagio ũguo gacoka ngamĩka ũguo. Rĩu rĩ Promito ti andũ titonga. Promito nĩ andũ othe. Nĩ ya mũndũ ta rĩu ũguo for instance rĩ. Na ĩno nĩ ngerekano njega mũno ya mũndũ ta Karitũ rĩ. Mũndũ wothe ũngĩenda gwakĩrwo o mwaka wothe rĩ. Gwitũ ngwĩraga twĩna ma engineers, twĩna ma contractors na twĩna andũ a mĩthemba yothe. To nginyagia atĩ uge atĩ ũrenda mwaka ũcio mũnene. To no ũkorwo ũkĩenda gwakĩra mũciari waku. Na rĩngĩ mũciari ndarenda nyũmba ĩyo nene ĩrĩa we wendaga ĩ dream house. Arenda kanyũmba decent. Aigue nĩ wamũcokeria ngatho. Wa appreciate atĩ nĩ akũrerire. No appreciate wĩra ũrĩa arutire. No appreciate atĩ nĩ heanire. Ũguo uge nĩ kũmũthondekera kanyũmba atige gũtũra o kanyũmba karĩa gekaga atĩa. Nĩ Ngai rathimoi mwene gũkumia ira cioneka rĩ mũgathiĩ mũkaheo nĩ Ngai na gũkũ na gũkũ mũkongerera. Ona na nĩ twoka na rĩrĩ to nĩ tũkuona andũ gũkorwo na ndegeka ya kũrĩa tũirio twake twakũrĩa na twakahũni tũrĩ oro hau ũguo ta tũnengereria tũirio twĩ hau ũguo ĩ. Wakaritũ akĩrĩagio tũkĩaragia. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ wothe ũratwĩrorera rĩ noke gwa Promito, noka gwa Promito mũrateithĩrĩria mĩako yothe. Either nĩ rũgiri Promito, either nĩ nyũmba mũndũ ambĩrĩirie kĩa kũrĩka Promito, either ndenda gwaka kacia gũkomborithia Promito. No ngode na no igua nĩ anyita. Koguo rĩ mũndũ wothe ũratwĩrorera nĩ customer wa Promito. Ingĩkũrĩte na 30%. Wambĩrĩrie gũsave oro kahora. Wambĩrĩrie oro gatene. Andũ arĩa meũĩ mũno na andũ arĩa ogĩ mũno nyonaga mambĩrĩria makauga atĩrĩrĩ. Mbeca ici niĩ ndaiga rĩ no ndĩhũthĩra na no irĩkorwo na mabataro no ndĩgĩe ũndũ ũngĩ. Ũkambĩrĩria o gũsave oro kahora tondũ wĩna matanya ma gwaka rĩ ũkambĩrĩria ara handũ. Reke ngwĩre angĩkorwo ndũrĩ ũrahingũra account rĩ ndũrĩ serious na gwaka. Ambĩrĩria hau. Rĩu ngege atĩrĩ nĩ hingũrĩte account at least nĩ menyete nĩ nguhĩrĩirie harĩa ndĩrenda gwĩka atĩa gũthiĩ gwakĩrwo. Ambĩrĩria gũsave oro pole pole bit by bit tondũ mwako nĩ ũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno. Ũcio ndanakwĩra ũguo maita maingĩ mũno. Mwako rĩ nĩ ũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno na nĩ ũkwenda mũndũ ambĩrĩrie o gũsave o pole pole. Tũtũ nĩ twakuaga Karitũ. Na tũirio tũtũ no kũrĩrwo tũkĩaragia haha. Aya ũrugire. Maũndũ maku ndũĩ no nginyagia makarorwo haha ũguo nĩ kũgĩa na kagoni. Ũkaga kahũni. Kahũni. Karĩ ũrugire. Ũrugĩte wega ma. Ũkaga haha. Rũgama harĩa he Jimmy mũrataguo rũgama harĩa. Aya. Ngũhingũrĩre kahũni.
He gaciko, he gaciko. He gaciko hau uguo thiini. Hena giciko. No ahote kuhingura. Ini. Riu ri, kawaruga ugali ka thunguria. Kega gaciko. Irende ire. Ndukubatara. No agithamba moko kahuni. Munengere gaciko. Gaciko we kahuni. Kina kuu. Iri ndo twambirie kumuthamithia ino tuindo tatu ngota kuma nigetha riu twambirie kurukia fundi wa gutinia mbao nake tuna ndeka cigana nigetha turikirie ambiririe oi ndo ciri kuu nyakurutira kahuni kai tuirio ni twagukenia urecia kandi mwire riu ri Jimmy ri Jimmy mundu wothe no ke gwa Promito na atuike wa korwa giteithiririo that is so beautiful mundu wothe ri bata ni ukona kia kana wina matanya ma kugia kia rugamoro hawa karitu bata ni ukona matanya mao either wina kia ni urenda gwaka na thina uria wina guo munene muno ri ni wa kindu gigwitwo mbeca cia gwaka na andu agugwakira macio ni maundu tungikwatendera na njira huthu muno na tukurutira wira ucio comfortably uke tukuheithie 70% na wewe nawe wikega commitment ga percentage nini ya 30% nigetha tukionage at least onawe kiri na ability ya ukiriha mbeca mundu kwa koguo ri mbeca citu tugukuhe up to miaka mugwanja gikone residential no gikorwo ni nyumba ya commercial ni tugukuhe nginyagia miaka 10 wambiriria okurihaga o pole pole tugaga wona twambiriria gwaka ri tukuheaga 60 days na wambiriria kuriha kumania hau na kuri moka makauga atiriri niĩ na ndirenda mbeca cianyu niĩ ndirenda mũnjakĩre niĩ nĩ ngũhũthĩra mbeca ena mbeca ciake na wacio rĩ tugaga ithuĩ no gũkũrĩhia kĩrĩa gĩtagwo management fee ya kũmanage project iyo yaku nĩgetha tũhotage gũtũmaga ma engineers maitũ hau tũhotage gũtũmaga ma QS maitũ hau tũtũmage ma architect maitũ hau mathi marore mwaka ũcio wothe na maũrangĩre nginyagia ũrĩkĩrĩrie wira wothe as simple as that ugo gutire mundu utangiuka no ukorirwo we ndukoragwo na mubango wa kugia gwaku kana kugia nyumba kana gwaka nikio we utarenda kwa Promito no ikorwo meciria-ini maku ni ugaga wina mubango ucio ri no agirwo uko wambiriirie handu na we welcome na gutu ni hinguriirwo gwika uguo hena tungi twake tuingi yona mutigatonine coro ora uma wira guku uriku ciatale aruta ni akire wega ni nyona ni mundu waku ni ekurorwo no nginya giarorwo riu ri Jimmy kira gitumire tuke ri ni wega mwirori witu tondu tuko tukijani nake ri nigetha mutumi na cia drakearia wagari kuria na giciko ni kikahoni kwaria ma ona gwithamba moko ngidio zina ndari thida kuma na indo nyingi atia kuria nguo ciakwa cia wira riu ri ni ngwenda gucokia ngatho kuri andu aria matwirораgia na andu aria matwendete muno tondu riu family ni twambia gwika transformation yao gitumi kiria gatuma tuke guku ri tondu we Jimmy we no we mugi mamua wa mbime kuria oime thiini wa nyumba iria oke athamire nyumba ino nigetha na ithuĩ tũhote gũkorwo tũgĩaka mwako ũrĩa tũkũhota gwaka haha na nigetha mũtumia ũyũ ahote kũingĩra nyumba ĩno nĩ twamũrehera indo thank you for the shopping haha nĩ ekũmĩoya no wakĩrĩaga rĩ haha kamukande ndũgatiga nyũmba mbamba candĩke hau we inyuĩ rĩagai twambe tũthiĩ harĩa na Jimmy nigetha tuone kũrĩa tũramaruta nigetha tũcoke tũke kahari tuone nyũmba ĩrĩa tũramatwara na ĩrĩa tũkũmatwara inyuĩ rĩagai Mwangi mũteithĩrĩrie hau ũguo ĩno yarĩ ya kahũni ĩrĩ ndũngĩmenya kana nĩho mbĩa ruga tũtikoraga indo tũraruta kũu enda gũcirũba cikio rĩmwe ndũgatwĩtigĩre ithuĩ icio ici icio ici nguo cia Wakaritũ ĩni nĩ ciũke nĩ mandũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno gũkũ nĩkuo maraikaraga ici nĩcio rĩu nĩcio ici indo kwĩna mĩkondoro ĩngĩ haya ĩyo mbĩa irahetũka gũkũ takũhĩte
irahetũka kũhetũka gũkũ ihetũkĩte gũthiĩ irathie. Gũkũ nĩkuo kũrarĩ kwa Akaritũ. Na you can imagine tiga nĩ harĩa Kahari ndio kana etekere kuonania harĩa rĩ, you know, if Kahari will not mind uka Jimmy gũkũ nigetha tuonie mwĩroreri gũkũ mbei ciratari na safari rĩ itirathia rĩu rĩ ndona ici nĩ ciongo ciao na rĩrĩ rĩo riko gũkũ rakĩora ndo iria ciĩkuo gĩkondoro rĩ no ĩrĩkĩte atirĩ kĩndũ kĩngĩ no nĩyo rarĩ nyũmba rĩu can imagine na rĩu harĩa kahũni na mũndũ ũgwĩtwo mamu wao rĩ nĩho rĩu makoma rĩu rĩ twĩraga mwĩroreri akona tarĩ makomaga gĩtanda gĩkĩ marĩ rĩu ahata kuona tarĩ itherũ na nona harĩa ũrĩa gĩikarĩte na condition ĩrĩa andũ aya maraikaraga no rĩu rĩ Ngai akĩrĩ mwega tondũ nĩakũmateithia megũthamĩra nyũmba ĩyo njerũ na nĩgetha ona rĩrĩ mwĩroreri one atĩrĩrĩ tũrenda kũmeheria nyũmba ĩno nĩgetha tũmatware nyũmba njegega tũkwamba kũmathamĩria iyo ya Karitũ tondũ Karitũ ndarĩ kuo nĩgetha tũhote gwaka ĩno yao rĩu nĩgetha mũndũ gwĩtwo Kahũni agĩe nyũmba yake mamu wao agĩe nyũmba yake na magĩe riko rĩa nja tweherie haha tũhathondeke wega ona magĩcenjerio nĩgetha ona thitima iria tũgaga tũngĩgucia rĩ tũkĩgucia nyũmba-inĩ njerũ na rĩu ĩyo ĩngĩ nĩ gũkorwo ĩthimindĩirwo ĩthondekwo na ona kũmũteithia kwa kariko rĩa nja rĩ nĩ gũtũma kwage gũkorwo gũtenderete ũũ gũtendera ũguo nginyagia kwĩna thĩna wa maĩ mũtumia ũyũ mĩaka yake no ĩrathiĩ ũguo ũrĩa mĩaka yake ĩrathiĩ kũrĩ maũndũ arĩthi aremereirwo rĩu you can imagine magĩikara haha na nĩkĩo rĩu it's very important ona Kahũni twambĩrĩrie kũmwĩciria onake athiĩ rehab nĩgetha one ũrĩa arĩthondekwo thĩna ũcio wake wa ritho na athondekwo meciria ambĩrĩrie rĩu gũtuĩka mũndũ mũgima mutumia ũyũ ndakĩrĩ ciana ingĩ cia cianake no Kahũni na mũndũ ũgwĩtwo Karitũ na tiga arĩ Karitũ rĩ ũhoro ũyũ tũtingĩũmenyete nĩguo Karitũ no tũrehete transformation nĩ Karitũ na ko nĩ njuga othe gũtirĩ mũndũ endaga ũrĩa ũngĩ woria Karitũ akagamba ũtige kũmwakĩra woria nyina akaigua nake ndarenda maũndũ ma Karitũ mũno ndagĩkĩrĩra no Karitũ no tũmĩte ũhoro ũyũ nĩyo brand ambassador ũrĩa tũmĩte ũhoro ũyũ ũrĩkĩrĩre na thank you very much ni eroreri ya makoretwo magĩtũ support makoretwo magĩtũ support na messages cia goodwill ya makoretwo magĩtũma na gũtwendera wega na by the ngeithi nyingĩ mũno nehetwo ngeithi nyingĩ mũno ni andũ aingĩ mũno manjĩrĩte ũthiĩ ũgeithie Ngũgĩ na ũgeithie mũndũ gwĩtwo Karitũ tũkĩrĩ gũkũ kwa mamu wa Karitũ na he mũtumia wĩ kũrĩa France ndakwĩrĩ nĩ aranjĩrie nĩ agũtũhe gĩtanda na atũhe mũkondoro cia mũndũ gwĩtwo nyina wa Karitũ nĩgetha matigage gũkoma marĩ erĩ na mũri na ũmũthĩ rĩ megũkomera gĩtanda kĩerũ o mũndũ gĩake for the first time tandĩ tũthiĩ tũkamorie for the first time thank you tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩkĩ kĩora wa Karitũ ũkawa Karitũ rĩu ũkawa Karitũ ũkawa Karitũ rĩu nĩ kũringana rĩu rĩ wa Karitũ nĩ agwĩtĩtie tũmacuka rĩu macuka matimo mau twakĩmũrehera rĩu for the first time rĩ ũthĩ rĩ maũkomera gĩtanda kĩerũ ũmũthĩ ena Kahũni ena gĩake na mamu wao ena gĩake nĩkĩo tũkire gũkũ rĩu Kahũni Kahũni ũkwenda kĩrĩkũ ũkwenda gĩkĩ kĩna kĩanda kana gĩkĩ kĩna rũgongo gĩaku gĩtanda rĩu rĩ wa Karitũ ũka o kĩrĩaga nĩ gekuoneka gatikwaga rĩu rĩ nĩ tũkũreheire gĩtanda itanda ici nona nĩ njerũ ona indi mwerũ mũndũ wakwa mũragimwo mũno Ngai arogocwo ikioneka rĩ mũkahegwo na gũkũ tamba ũcihoere itanda ici cihoere kĩamba kũrĩa amba ũrũgame kũrĩa ũcoke ũcihoere rehe ngũnyitĩre irio nĩwe ũkũhoya kana nĩ nĩwe ũkũhoya hoera Maria ndore indo ici Tĩ Maria macuka rehe kau kangĩ nĩ macuka morĩrĩ macio Ake twarie na Ngai kana atĩ ke twarie na Ngai iga irio haha kana nĩ kũnyita cinyite ngui nĩ hetũkaga nyita atĩrĩrĩ nyita irio ũguo nĩ ũndũ wa ngui
rĩu rĩ nĩtũcokie ngatho ndetekera nĩtũcokie ngatho rĩu no twambire tuge atĩrĩrĩ rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru nĩgũtuĩke tũcoke tuge atĩrĩrĩ nĩndagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Kagoni nĩarĩkirie gũka ndĩramũgwetaga hoĩ mũthamaki. Twarana na andũ aya maroka gũkũ gwakwa mũthamaki nĩo matũmĩte Mwathani. Oni ũrirũ ũrĩ haha wa indo cirĩ haha Mwathani nĩo macarĩtie Mwathani. Mongagĩrĩre nyingĩ magĩthiĩ na gũkũ ũkamaheaga Mwathani. Na rĩu nĩ gĩkeno kĩingĩ Mwathani twarane nao nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Rĩu haha nyũmba ĩno ya mwanake ũyũ wakwa nĩtũraingĩra Mwathani twĩna mũndũ gwĩtwo Kahũni. Rĩu nake Karitũ kũrĩa arĩ ndawa iria aranyua nĩ kwene Mwathani nake mũrĩithie tuĩka mũrĩithi wake Mwathani. Ona tuĩka ũrĩithi wao Mwathani tũmakiumagara magĩthiĩ ũrĩa marathiĩ manĩkanĩre nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Ndakĩgatha Mwathani nĩ ũndũ wa kũmona na kũmakora na kũhiũhahiũha na gũka. Jehova nĩ hwaĩti tere ndĩramagwetete mũthamaki twana nao nĩ ũndũ waku Ngai. Nĩ ndĩrakora ngona ũguo Mwathani, ngona ũrĩa ũreka mĩgũnda Mwathani. Nĩ ũrang'emeria mĩgũnda ngaigua mbura ndĩtona ndimenye Mwathani. Ona matingĩmenya gũgĩkia mũthamaki nginya niĩ nani ndimenyaga gũgĩkia Jehova. Twarana nao nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Amen. Ĩkũhoithagia mahoya atĩa? Nĩ power, uga power. Power. Rĩu gĩũkĩre getha rĩrĩ. Weka wega nyita irio haha. Tũkĩoro haha Jimmy, tũke haha. Ũkai haha na Kahũni. Ũkai haha na Kahũni. Ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa tũramarehe. Ũmũthĩ tutina mũtungati no tũgĩũka kũhingũra ciothe nĩtũgoka na mũtungatĩri. Ũkatie kwamba kũingĩra tũmĩhoere. Ĩni Kahũni ũka. Ũka Kahũni. Tuhĩrĩria haha Kahũni. Ĩni nĩgetha tũkĩhoere nyũmba ĩno nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Nĩ nyũmba thaka mũno. Ũka haha Kahũni. Okay. Ndũkama gũkũ nĩkĩ we mũndũ wa mbũrũ. Kuja hapo. Rekei tũkĩhoe na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru nĩgũtuĩke guo. Mwathani nĩ tũrĩ na ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ tũkwenda gũgũtĩa mũno Ngai ithe witũ nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ mwega. Twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ na ũrĩa tũrehire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ twakwĩra nĩ wega tĩkĩra kwamũkĩra ngumo riri ngatho na gĩtĩo nĩ ciaku. Nĩ tũkenetio mũno nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ mwega. Nĩ tũkenete nĩ tondũ wa mawĩko marĩa Mwathani tũteithĩtie tũkona. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa mũno, nĩ tũinamĩra rĩtwa rĩaku itheru. Maandĩko maku Mwathani matũtũithagia atĩ maũndũ mothe makinyanagĩra nĩ tondũ wa hinya wa rĩtwa rĩaku. Na nĩ tũkire thĩinĩ wa kwa nyina wa Karitũ mena Kahũni nĩgetha Ngai thitũ ũtuĩke wa kũmatwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. We nĩ ũririkanĩte andũ aya ũgatũma Mwathani tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha ũmacenjerie mĩtũrĩre nĩgetha ũrũgame hamwe nao. Ithuĩ na Jimmy tũtingĩhota gũcenjia ũtũũro wa mũndũ ona ũrĩkũ. We nĩwe wĩkĩte ũũ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku itheru, nĩ twakwambararia mũno Ngai ithe witũ nĩ kũreka family no maririkane no gĩtũrehe gũkũ na tũtamoĩ ũgĩũka Mwathani ũkĩambĩrĩria kũmatuga. Nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau ũtũkinyithĩtie indo iria ciothe ũtũhete nĩ twakwĩra nĩ wega. Maũndũ marĩa Mwathani ithe witũ rekete tũgĩe namo nĩ twakwĩra nĩ wega. Nĩ twagũcokeria ngatho. Rĩu Ngai ithe witũ tũrũgamĩte mbere ya nyũmba ĩno njerũ ya Karitũ Mwathani twarĩkirie kũmĩaka. Na rĩu Mwathani ithe witũ mũndũ gwĩtwo mamu wao nyina wa Karitũ na Kahũni megũikara nyũmba ĩno tũkĩharĩria Mwathani nĩgetha tũmakĩre nyũmba yao nĩgetha mathiĩ kwao Mwathani. Tũhoya Mwathani wĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩgetha ũmarathime ũmeke wega ũmaikaragie Mwathani ũmaririkanage Mwathani ũmatware thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ no thiĩ na mbere kũrwo Mwathani ũkĩmekĩra wega waku nĩgetha matũre makwĩkwete na makwĩrĩgĩrĩire. Ithuĩ na Jimmy wĩra ũtũrehete tũrute thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũreke tũrute ũtũhũthĩrĩte na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Twaiga moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũmarathimage ũmekage wega ũtũranage hamwe nao hĩndĩ ĩrĩa megũikara gũkũ makagĩa na ũtukũ mwega makorwo Mwathani thĩ witũ mena kĩrathimo gĩaku na gweka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩ twamarathima Mwathani na tũhoya wĩhokeku waku Mwathani ũtũre mĩtũrĩ-inĩ yao. Nyũmba ĩno nĩ ndathime nĩwe makĩmĩikara Mwathani ũkorwo wĩ hamwe nao na nĩ ũkũmeka wega. Ũthiĩ na mbere na kũmatwara gĩkĩro kĩngĩ Mwathani, ũthiĩ na mbere na kũmaririkana, ũthiĩ na mbere na kũmatwara kũndũ kũnene Mwathani no maririkane tondũ no ũhote gwĩka ũguo na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Na nĩ wega-inĩ waku no tigino wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twagũcokeria ngatho. Na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru nĩgũtuĩke guo. Amen. Rĩu ndĩrenda mũtũteithĩrĩrie Jose mũke tue itanda ici Mwangi nĩgetha tũmaingĩrĩrie twamaingĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie nĩgetha itanda ici cingĩre. Andũ arĩa mekũhota kuoya itanda ici cingĩre rĩu no mũthiĩ mũrĩe
Ni ndakuhitukia hari irio ici Ngai arogocwo irio nduhetagire mai urugagire urugite ni irio riu ri ici ni ngunina riu twera kurikiuri ni atiriri twina rumu igiri haha rumu ici igiri ri imwe ri komagwo niwe ni ri ngiri komagwo ni kahuni we ukwenda kwamba gukoma iriku ta thure ri ukwenda gukomaga thure imwe thure imwe iri ukuingiririo gitanda ukwenda gitanda kiu haya keingirio ku uka utuni hari yaku kiigwo ku na thiini kana haha haya thank you murori witu riu ni twathamia riu nyina akaritu riu wikara guku mena mundu gwitwa kahuni na itanda cio ni cio ni twamarehera nigetha gutigirira maundu mothe ni makinyanira. That was beautiful. Riu ohoro ni mwega acio mambiriria mweri mweru na maundu meru na mucie mweru ni meguthamira uguo na kero ni tukumakira haria nja riu tigetha tugie mweka wa gwaka nyumba iria ingi mwena uyu ungi ya mundu gwitwo haria magacokera kana ona no igituike niyo ya karitu whichever riu tuoka guku riu twarikia gwaka nyumba ici niguo tuoka kumahingurira officially tondu maguta makwa ti maingi uguo matingihingura kindu atingihingura kindu no gakiu riu tuguthi mwena uria jibi nigetha turikiririe ka njira karitu guku ni kwagirire muno riu tukire riu tondu riu tugithamie. Thank you Kahari, you are doing a good job. Guku niki kuri guku na indo nyingi muno guku guku nyamu iria ciikuo ri ino niyo nyumba Karitu araikaraga. Ino niyo nyumba ya Karitu Jagathi ni nyingi kari ni gwenda wone yo utarathie Jagathi ni cio nyingi ukira guku ni kwara ikaraga ni kurogara iyo no nyumba araikaraga gato he gatheci utangienda kore thank you iyo ni rari riu tukwenda korwo haha na tugacokia ngatho cia mwanya muno Jimmy ni tukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa gutuonania na family ino riu Ngai ni amacenjeirie muturire Karitu ndenda tuikara turiganitie ndenda turanwo muno na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno aria metikagira gutu support nigetha tukorwo tukiruta wira uyu no riu kiria gituma Jimmy nyende twike uguo nigetha riri andu makona wira uria turaruta matikaigithirwo guthie minyonyo tondu thu citu no nyingi tukamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa uria mutwendete na twina wira muturaruta guku ungihota gutuhe mabati tuhe ungihota gutuhe thimiti tuhe thimiti ungihota gutuhe kiria ungihota gutuhe nigetha family no tuike ya kureka uta wira uyu wothe. We are here to support this family nigetha ha twake nyumba icio ciothe nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika maukoro maikinyanira. Tukwenda kurikia ni tondu guku twina andu ingi muno maruta wira kwina food mekwenda kumomora nyumba ici kwina andu marenda gutinia bao hare ni tukwenda kumatigira marute wira ucio tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku tuhe ikindu aiko ni kwenda ni especially de meraga mahenie he ikindu nigetha turute wira uyu na namba yako ya thimu ikaraga wina 0710281552 0710281552 no wendaga thitima na maundu mothe ni mekwagira andu matia gwitire maikeka ati kagoni urute wira uri mwothe ni uthimwo uri mwi ndaragutigithiria na karuta wira nduthu ndacokeria ngugi ngatho ni ndu wa gutuonania na iroreria kio Karanja ndamucokeria ni njugite ngenete na ndinahoithia uru ona kuhanaga ta yahingurwo mahoya maku mahoya maku ngimuhoera ngeka uguo na andu akwa aria matari haha iritu na ngeka uguo mathie na mbere na guthomithia ciana mwana utari githomo ndari kieni no ni ndimuhoyagira uyu na cokire haha kairitu gakwa gaka meje ni akuroraga muno maundu maku ndamathuka tukuo twakwa twa kanitha tuciari cia ngora ri ndamurire ige na kiiga na wa mbere gathabuni ni gake uyu ngai kiunuhu aruga cabaci akarehe nginya guku ni mundu muthingu uyu agawe ndungiatuikire muhunjia
Oni muthingu ni tamunengera tu irio tungi tumwe twi hau uguo ni ukuringika na nyina waciko nake tu irio wewe tu mwe no ni ndira ni ngira karire kagoni. Thank you Jimmy, tukagucokeria ngatho ni tondu andu maratwirorera riu ukuga ati horo wigie Promito nigetha turikiririe ithuĩ no kũmwĩra tũngĩmwĩra tũmũhingũrĩire mĩrango kũrĩa kwa Promito ĩtĩkĩrai gũtũhũrĩra thimũ 0729560506 0729560506 angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda gwakĩrwo na thĩna waku mũnene mũno nĩ kwaga mbeca cia gwaka mbia irahetũka gũkũ ta hiti mbembe ngĩkũria nĩguo ngwĩrire kĩũmbe kĩa Ngai na huko kĩrĩ kĩũmbe kĩa Ngai huko na mbia mũndũ ũkĩgwa Promito tũhũrĩre thimũ katũcire twaranĩrie tũkwenda kũmũcokeria ngatho na by the way nĩ ngwenda gũcokeria ngatho agents aitũ me kũndũ na kũndũ thĩinĩ wa thĩ kuma kũrĩa China, kuma kũrĩa Australia, kuma kũrĩa France, kuma kũrĩa Europe yothe, America yothe na Canada na arĩa mũkoragwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho. Please njĩtĩkĩria ndambũre andũ aigana ũna tondũ rĩ kũrĩa andũ haha matambũre maigana ũna ũguo maugĩte atĩ ndiramatambũra maugage atĩrĩrĩ thimũ ĩno ĩthiraga mwaki o makinyĩrĩra. Mere, do you understand? Do you understand? Understand. Thank you, turacokia ngatho cianyu nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũtũheaga. You can see this is ĩno nĩyo calling ĩrĩa njega atĩ tũkorwo tũgĩcenjeria andũ mĩtũrĩre na njĩra ya kũmakĩra mĩciĩ nĩgetha matuĩke a gũcenjia. Ithuĩ tugaga no matter how mũndũ ahana abatie gũikara mũtũrĩre wĩikaragwo nĩ andũ arĩa angĩ a kawaida. Ta rĩu nyũmba ĩno nĩ ũrĩgũthambagĩria nyũmba gũthambio nĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ũrĩgũthambagĩria ũigaga nguo nĩ arĩgũthambagĩria nyenje kana ndende arĩ haha nĩ ararie Jimmy kwenda gũtambũra u gũtambũra rĩrĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Wakioro kũrĩa mwena wa UK, a good friend of mine. Yes, nĩ ngwenda gũtambũra mũndũ wĩtagwo Madam Waithĩra arĩ kũrĩa mwena wa UK yaumĩte kũrĩa Gĩthũngũri. Nĩ ngwenda gũtambũra mũndũ wĩtagwo Wairimũ arĩ kũrĩa mwena wa UK na nĩenda twakĩre mamu wao kũrĩa Naikuru sorry Nyeri kũndũ araheirwo mũgũnda nĩ mwarĩ wa nyina. Ngwenda gũtambũra Madam Veronica Gitau, Teresia Njoki, Susan, Steve arĩ kũrĩa mwena wa UK. Ngwenda gũtambũra Sheila, ngwenda gũtambũra Simon Njenga, mũndũ gwĩtwo Samuel, mũndũ gwĩtwo Samuel Mwangi arĩ kũrĩa mwena wa Australia, Ruth Mũmbi arĩ kũrĩa mwena wa Austria, na mutumia ucio nĩ anjirie ngugeithia mũno kũrĩa mwe bũrũri-inĩ wa Austria. Ruth wa kũrĩa Diani tũkwenda gũtambũra mũndũ wĩtagwo Rosemary na kũrĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo Rosemary akoragwo gũkũ na nĩ mũtongoria wa ikundi cia atumia. Tukwenda gũtambũra mũtumia wĩtagwo Rose arĩ kũrĩa mwena wa Switzerland, mũtumia ũngĩ wĩtagwo Rose Orotake nake arĩ mwena wa Germany. Tukwenda gũtambũra Rose ũngĩ nake arĩ mwena wa kũrĩa Gĩkomba. Tukwenda gũtambũra Madam Rahab na Rahab ũngĩ na Mama Brian na Elizabeth na Primrose, Madam Primrose na nĩtũraheirwo ngeithi ciaku mũno kuma kũrĩa Nanyuki. Nĩtũrathiĩte kuona project yaku ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩtũkwenda gũtambũra mũthuri wĩtagwo Peter na Petronila na Mr. Bogwa na Mr. Gitau na Paul Karaja. Tukwenda gũtambũra Njogu arĩ kũrĩa mwena wa Berlin kũrĩa Germany, no arĩ kũrĩa mwena wa France. Tukwenda gũtambũra Pastor Gideon akoragwo kũrĩa mwena wa Belgium. Tukwenda gũtambũra Madam Jerry, George, Miriam, Milka, Maureen, Francis, Martha. Nĩ njũĩ magweta ũguo nĩ maramenya. Ngwenda gũtambũra ciothe na arĩa angĩ othe ndiheagwo ndagĩka nyingĩ cia gũtambũra. Icio nĩ njigaru. Twamugeithie inyuothe amwe nĩ agents aitũ marĩ kũndũ gũtiganĩte kũrĩa tugagwo ũngĩrĩra mũndũ kwa Promito oke ahingũre account ona ndũngĩaga kanyamũ tondũ tũtirenda gũkũra tũrĩ aiki, tũkwenda gũkũra tũrĩ andũ aingĩ nĩgetha andũ matigĩre nĩ magĩa kwao magĩe nyũmba ciao kau nĩ ngũgũtigĩra gaka nĩ amũnengera acoke na koi ndũkĩre rĩu niĩ ndagũkĩhete nĩ kũgweta kĩndũ ngũkua no gĩciko no kau kangĩ gĩciko rĩ rĩu ũgũthambĩria ciĩ cierĩ ũguo na icio ingĩ icio nĩ ngũkua no kau nĩ kĩũri nĩ atĩrĩrĩ ũkwenda twĩre karitũ atĩa ta mũtũme to ngeithi nĩ ngeithi ũkwenda twĩre karitũ atĩa atĩrĩrĩ ũrĩa ndagũtũmĩte rĩ nĩ ahingĩtie atĩa
ndakuria rehe mundu guku makire gutemuti ni aretherwo ni karanja ona ni ri kagoni ri no nyende ngetwo cucu tariki arate guto ndakurire nduteire mbeca ona tugwika ri ni muthuri wakwa ndakuria hata kwa na mutumia na gukukirenyaga aigua ni kuona uyu riu ni kuona kana we urendaga onena ni ta na kungienda mutumia wake oneke ni ta kuma mwana uriku ni ta ku ni karanja urageragia kumwethera ungi na gukukirenyaga kari uru atakiri uru na muiretu akorwo ndari athi handu ikwenda mundu uthiite handu nyumba kuingira nyumba kuthi handu ndakwirite ngikwira muiretu atuirio muno ndakorwo athiite handu waigua to ndingenda ningi mwana ucio ari mundu ona hena riri hena muthuri murata witu ena miaka 75 ni onire tuhuritwo nawe mbica araiga ati no akwende muhikanie ni mutirithanio kuru kuhika nie njikite mohiki gaithoni kaitho njikite uhiki ndingiuma waigua ndu wa muthuri ugwitwa Thahabu niguo etagwo ria ndasi muno Wilson mire wa ngari no uyu nie ndingiuma mandiko magigwitikire ndimukorogere ndingiuma haha no karitu ndirakwira umwethere ucangacange na ndukamwethere mundu urari handu mundu uthiete no angikoro agire mwana na nita mutino akagira kwao na ndakite handu ucio bana jua guku thank you ndahata kugira magambo mundu ucio aikare ndo thimune cio akira kagoni uigua ati haro na mararia na mundu wa mugurite unjagire mundu utari muhiku ungikorwo ri hau na ndukiri wathie handu kwira vacancy guku kahuni ni kwenda tumwethere mwanake no akugia riu nake kahuni mumuoe rugamira mwana uyu rugama ndigo riri aguthiirwo haria kamundu noigua hau aguthiirwo kamundu muiretu wakwa ni mutimio ucio no watumire umikaro ndudu cia mundu na mundu ikingiragirirwo kagoni muiretu wakwa ngirika mundu haya thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ngai witu akurathime na gwike wega thina mbere na subscribe gushare na comment tugakena muno hey uka kahoni no athera uka haha uka ndeke mwe furana ino no ni aroire furana ya mamu wao uyu andu aria tatu mari niho hakoragwo hari megawa awa kuja hapa kana gukwenda kia maundu maingi thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku thina mbere na gusubscribe gushare na gucomment tukenaga muno tondu wa wendo waku family ro tuiga mutuhe itanda turu turabatara itanda turabatara mabati turabatara kia gikorwo wi hau na ngai ni akurathimite talk to me direct namba yakwa ya thimu ikoragwo 0710281552 0710281552 no ngenda guka channel ini no ungenda kunjariria ungenda kwani hamwe na ithu tugacokia ngatho cia mwanya muno thina wega tiguona wega raria tha utigirige andu makonana ni njitu ngugu wa Karanja MC mumbui wa mbere ya marigo na ndi muhonoku we ndukiri muhonoku na ni wa mbere gukuria mwathani agocwo ndieraga andu matimetie ngai ndige gwetigira ona riri ngona guku tumitwo ni ngai bwana sibua sana utumitwo ni ngai aca areka guo na mwathani ni akoragwo akimenya andu nyine thomaga nginya kirikaniro mageka atiriri mathi kuria mathi matiguthie kanitha gagathima kanitha nyumba kuthomera nyumba tiwega kagoni waigua nyumba teno kuhuraga ndarama ni marathie nginya kwagoni atumia agima nie ndiendaga we no ni wathi kwa mundu mugo we ndingienda no wende guthie kai tahe gazahe we Ujagera muno kou ujagera muno riu nikio wonaga ngithema uguo ngauga ati tondu marahitiria ngai mundu akendia ng'ombe yake agathie kuhoya kirira utakuheo ni ndagitari kirira kiri hakagoni hatiri arabu nema thank you so much wala hende wakikai enda god bless you thank you no muthie wira nikero nywa niko gekwagite ukarehe thina kabrana niko gaka nikero nywa gaka agatire handu ino akiri ngona ya thukuru ino